Githii-ini kia mburi thaiti ya Mirici mwena wa Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga minanda ya kwandikira kahua itigitwo theri thutha wa ekinaĩ kuhithukira githii giki mathaa-ini ma utuku wa ukio umuthi na methara na kahua ka mbeca itoĩkaine. Kuringana na Coba Mwandiki uria ukurangagira githii giki ekinaĩ makiria ma 15 maingĩrire githii-ini giki mathaa-ini ma thaa 7 cia utuku methaĩte na matharaita kuria mamohire na mikanda na kumoria kahua kuria kaigitwo. Ngithi kuma kioro ndiroka ndirabingwa kanyua ndirerwa ndigauge mbuna ndigakae tondu na acu mangĩ nĩmatemangĩtwo tondu turerwa kuna mandu mangĩ matemangĩrwo guku na turerwa tukirĩrĩrie na tuborere guti mundu agukunwa. Ekinaĩ aya nimerekeire thito-ini kuria kahua gekuigitwo na mahata kahua karia kauma minanda-ini na gukabokera ngari-ini iria mauma nayo. Na mauma kĩndũ andũ 15 no ngari ĩtenengera guku ngari yo yumire na bogu utukona ngũciane ngari ĩngĩ kuoya marigũ baria konani yokera arunga maba turomothe marabokera ngai ateithie twebora ndebora njara ndobora ũyũ ũngĩ rathindĩra rurumindĩra bibinyara mwĩra njia kugamba nayo ngari iraguka irathi. Arimi a githii giki nimekinyirie kurora kahua kao magitaria wagagu uria mari naguo wa gutwarwo hathara ni ekinaĩ. Kaundu ka thuta arimi turakorwo tukimaka muno ni kurigwa ugitiri wa githii kia Mirici kakora thiete na mbere tondu gwĩci tutemanio kindu interval ya miaka 5 kure turia kuiwere kawa ringi na riu bingo kesi ingirari ikuthira riu na umuthi ni twaka twacoka kindu giacokera ringi ngitara mathaburi kindu kiro tangirie mwana magana kuriga kawa gekeru na ndina ruo rwingi muno tondu kuma ndaumawira 2019 thĩ wa covid ndokire ngiambia kurima kawa gikomora migunda ngiaitira ngirigire na mana mugwanja ndiririe miaka 2 mioku ningakorwa ngika maundu manene ma kindu milioni 3 ya ndute komboni na current ngorwa na andu 5 makuruta wira ku kawani gakwa koguo ni ndaigua ndina ruo mwingi muno gutuika ati no gukorwo na kataro cia kuiaga. Ciuria nyingĩ nĩ ciumĩririe kuma kũrĩ arĩmi cia arĩa maragia kahua gaka gakonyoretwo no ũramatũma na kũrĩa karacoka kwendio. Nderwa chairman ũcio ũngĩ nĩ mũraborithirie ndĩ ati na gwĩthirwe na gwa wĩra no ũkũthi na mbere mone mbeca mokĩte kwetha matũkĩte gwita no tũngĩreta wana no twitwe ni ndiramera ni ndenda batana gũkua ndiroka nderwa tondu nona kata wana kũreta kanyua kaingĩ mũno ũgutukobete tũgũikia tangire aranjũria nona tangire na maĩrita ndiramera metangire na maĩrita kuna tũgũtwara. Mwaka wa 2019 ugithii-ini giki kahua ka muigana wa ciringi milioni 2.5 ni kairwo murigo uria wakuithirio arimi. Riu arimi ni moritio urugamiri wa githii giki kugacithia ugitiri niguo kurangira kahua kao. 2019 ni twairwo kahua kari kaingi muno guku na kairwe takaka ungiaroria ni kuona nita bandu bari na mubango bio tondu mokire bara kahua kau kari na kahua kau kabakuritwo akaigwa nguniani muthenya ucu ndungimenya uria kungikorwo gwekirwe no ni kwari. Riu nako kaka wochimani ucu aratwirire maramoragia katurabenirie kwina kahua guku kana ugu niguo anake acu maroragia mawochimani. Murugamiri wa githii giki Joseph Muchiri agikira ndeto ino mukonde nieranĩire kugacĩrithia ugitiri githii-ini giki riria uthuthuria wambirie kwenjera wici uyu. Ihinda rĩa mweri ũmwe ithĩ 3 nĩcio ciĩtwo kahua ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte arĩmi wagagu. Ciĩko cia wici wa kahua ithiĩte na mbere na kuongereka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gicugu na gũtiga arĩmi magĩtara hathara nene ya kahua kao kũiywo. Rũgamĩrĩri wa ithĩ icio kĩnyirio kũgacĩrithia ũgitĩri nĩ gwĩthemana na ciĩko ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gicugu kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.